ciothe cia bũrũri wothe wa Kenya ngamunyita ũgeni arĩa mothe matũrĩte morĩtie nĩrĩ nĩ mũthenya nĩ ũrĩkũ gakinya nĩ mũthenya ũrĩkũ nĩguo ũyũ tũtũratwĩriragĩria mũthenya ũmwe wa mĩthenya atĩ nĩ tũgakorwo haha twambararie Ngai ĩno na ngacokeria Ngai ngatho nĩ gũkorwo atĩ ũrĩ ku launch tabarĩra ĩno ũyũ no ndĩmwĩtire maitũ mami na reke ndĩkĩmwĩre ũhoro ũrĩa nĩ njũĩ aharĩrĩirie nĩ ũhoro gũkũrathima nĩ ũhoro ũgũtũra ũririkanaga atĩ tabarĩra ya Kĩgoco Live atĩ rĩrĩa launchirwo nĩ Evangelist Lucy Wangũnjiri he ũndũ ĩgwĩkĩire mũtũrĩre-inĩ he ũndũ maũndũ macenjetie na kwambĩrĩria rĩu o nginya tabarĩra ĩno ĩrĩrĩka harĩ ũndũ gwĩkĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku ũguo wĩikarĩre hau ndũkagerie gũthenga ũtwarĩrie thĩinĩ wa SMS ũramĩona thĩinĩ wa screen-inĩ twandĩkĩre message ũtwĩre kũrĩa ũrĩ na no ndĩrĩoya thimũ nĩgetha menye kũrĩa guothe ũgũkorwo ũgĩtwĩrorera na no ndiramukira message ciaku na ngakimenya ati timu yothe ĩrĩa ngoragwo nayo thĩinĩ wa tabarĩra ĩno marĩ haha othe tutongoretio nĩ mwarĩ wa ithe witũ twĩtaga Grace Mũkuhĩ ndani ya nyumba. Hai, karibu sana. Asante sana. Huko gwitwa Kameme TV muthegi wa rũrĩrĩ. Ni kundu kwega. Ni kundu gwa kĩrathimo. Ukimenya nĩ woka. Mwiroreri wa Kameme TV ni ndakũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani ni ndacokeria Ngai ngatho ni gũtũrehe kũndũ gũkũ tũmũgoce. Ngai witũ ni aretha arĩa mekũmũgoca na manaroho na tondũ ni atuonete rĩ tukĩrĩa reke tũmũgoce. Ngai amũrathime mũno. Njĩtagwo Grace Mũkuhĩ tũgũkorwo twĩ hamwe. Haya, hena my brother wi harĩa. Yes. Karibu. Asante sana. Mwiroreri wa Kameme TV ni ngũkũgeithia na ngĩthice wendo wa Mwathani. Njĩtagwo Ibua Kayole. Karibu sana tũgoce watheru ni tondũ Ngai witũ ni okaga hau rũgoce-inĩ rwa andũ ake. Karibu sana. Amen. Muhuri wa keyboard harĩa no mwaki wa keyboard the teacher. Yes. Mwalimu Woma. Na ndakora mũthĩ nginya wĩna tai. Mũthĩ ndĩna babu. Karibu. Yes. Karibu sana. Tugoce Ngai. Tũrĩ hamwe ndamen tũkũrathimwo. Amen. Tabarĩra ĩno nĩ ndathime. Amen. Reke twambararie Ngai nĩgetha twine nyĩmbo igĩrĩ ithatũ tũnyite ndungata ya Ngai officially yoke launch tabarĩra ĩno na kiugo kĩrĩa Ngai ekũmũteithia. Reke twĩre Ngai nĩ wega. Mwathani twagũtĩĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Amũkĩra ngumo na gĩtĩo nĩ tondũ wa gũkinyangithia magũrũ maitũ thĩinĩ wa studio no. Ũkawĩikũrũke thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩtwambĩrĩrie mũthenya wa ũmũthĩ. Ũkawĩke maũndũ merũ kũrĩ mwĩroreri ũratwĩrorera. Thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ndĩgatuĩke ya kawaida na iria ingĩ cianekwo. Reke hinya waku wonekane. Reke mũndũ gũkorwo harĩa nayo kũrĩ mũrwaru ahone thĩinĩ wa kĩgoco kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Kiugo kĩrĩa tũkwarĩrio haha gĩtuĩke kiugo gĩa kũgũra bũrũri witũ. Gĩtuĩke kiugo gĩa kũhonia mũndũ wĩ harĩa. Gĩtuĩke kiugo kĩa hinya thĩinĩ wa bũrũri witũ. Nĩ njũĩ kwĩ maũndũ maragererwo nĩ andũ harĩa. Kwĩna mũndũ wĩ harĩa ũroria atĩrĩrĩ Martin wa Janet nĩ moka kũina no mathĩna marĩa aragerera no maithori araita. Reke kũgerera kĩgoco kĩa mũthenya wa ũmũthĩ ũmũririkane thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku. Ririkana Kameme TV nĩ tondũ wa ũguo mekĩte makona nĩ wega rĩtwa rĩaku rĩgocwo. Amũkĩra ngumo na gĩtĩo. Mwĩroreri wothe ũgũtwĩrorera haha reke ngumo na ũgoci cigũcokerere. Twahoya ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo tũhana twetĩkia. Amen. Rĩu ĩra ũrĩa mũriganĩtie nake ũkĩra. Ucoke onyite remote umeikarire niguo ucoke wakorwo ni ucokaga woe mai na karai niguo urikie maguru yes nigetha usigizire kadia usikuje ndo gagioke ni kauti ciothe nginya kuna Mombasa nini to my message ithiwa ya haha kure Kirinyaga atakwa kure ugwitwo Murang'a kure Martin wa Janet imete ona Nyaikuru ko githaka kure Kihiũ mwiri riu jirai uria muratwona uria tabarĩra ihana ona Nakuru county guothe to my message mutwire tabarĩra ihana ati haria tumite na turathie ona haha tũrĩ no mahoya matũrehe haha twende sasa nĩ twagũtĩra mũno harĩa igũrũ tumĩte
Amen.
Mwendo witũ tungata wa Daudi na Jonathani Mwathani. Tũrahoya thayũ bũrũri witũ wa Kenya Mwathani. Ririkana mũndũ wĩ harĩa ndarĩ na thayũ Mwathani. Tuhe. Mwinire Mwathani. Mwinire Mwathani. Mwinire Mwathani. Mwinire Jehova. Mwinire Mwathani. Mwinire Ngai. Ireni ya buri mwinire Mwathani. Mwinire Jehova. Mwinire Mwathani. Mwinire Mwathani.
Ngai akenagia mũndũ ũrĩa kwenda gũkenia. Akarathima mũndũ ũrĩa mwĩra. Imana nĩathimirwo nĩ Ngai ũtaregeire. Imana athimirwo nĩ Ngai ũtaregeire. Ngai amwathire ndeka kũnyua ndibei. Kĩndũ kĩrũrũ kana kĩndũ kĩmũgira. Oya mana mũriro Ngai ahonoketie Isiraeli. Oya mana mũriro Ngai ahonoketie Isiraeli. Orona kena no ngenirio nĩ Mwathani. Oka. Okira. Hallelujah. Oh, okira wosengai. Amarania ngayo. Yepiganiwe Ngai piganiwe. Koina etiane yana gana teka tosa etiane yana teka rumo twana rumo yana teka tiganiwe Ngai etiane yana teka haya. Tiganiwe Hallelujah. Tigana wa Mwathani tugia kwire tene. Muiria ciana tukirira. Oh my. Thank you. 1 2 3 kamata. Haya. Oh hallelujah. Oh my. Hey, goko ne kwa Kameme TV utheri wa rurire ni na nironyona thiini wa TV ni yaku we uikarite hau we we uranyona we Jitago Martin wa Janet aka mundu aka mukoino na twi guku ni mucii na ndakora guku ni mucii to kuna roho wa Ngai uracera ndikiuga ni ndungata eno ndona ni ndungata njitirie maguta bururi wa Kenya na hinya uria akoragwo naguo waingira handu haya
no nginya gucenjie haleluya na ngona andu angi muno metereire kuigua kiugo kia Ngai na angi makena muno ndambure eri kana atatu nigetha thikirie our evangelist nigetha atwire uria Ngai ekumwariria muthenya wa umuthi ngona mundu gwitwo ithe wa Karanja thank you muno murata wakwa wetagwo Karango wa Muraya my brother thank you moro upendo kuma Nakuru County ni njui kuturugameire wega muno uramera tabara tienge goko ni kameme hi Ben Captain thank you very much Sami wa Kahaya mwendia wa ngari bururi wothe wa Kenya mugima Ngai arokurathima Shirombo Nyetha ikarai hau andu ningi muno andu aingi piu messages ndiu kana ithomeke right now ona muini twendete wetagwo Pastor Joy ona mundu gwitwo Solomon Ngeso oh my Reverend Joshua waria mukurino Deacon Godfrey wa kanitha wa IPC Kangemi hallelujah uraigani ikarai hau yo hau to ni kumutambura inyuothe umuthi taikara yo hau muone ati guku ndi mucii na ndiraigua ngimakona hanini tondu riu maundu magirite nona nginya ndirekira kanyambu ndirega kuona uguo aria mukurino ona aria ndagekira uragithaka asante sana ndenda gukaribisha uyu ena ngerenwa nyingi hari ni Martin wa Janet akorwo kwi mundu wahire platform ina makiria ma andu 2,000 akijahokera microphone ino ndi mundu itoi kuma kana gutonya ni mundu ndirarehe kiagoni ni muthenya wa muthi na ni gutika muno ni tondu hire ndamuhurire thimu ngimwira riu ndi guku akijira Martin ni nie ngalauchi tabarire yo ni tondu Ngai ni anjirite uria nguga na tondu haha na ni maitu na ni tumwendete bururi wa Kenya gwenda kumukaribisha karibu sana our evangelist Lucy wa Ngonjiri wow amen hallelujah amen nagetha njigwe ndina roho ria mwina gutunyitane ithuothe rwimbo wa ndutire kuinaga tuine kibungo kimwe tu o kimwe na tutwarane wow ema Ngai waria me muoyo thikereria we iguru roho yerukaira ni undu wabe Ngai waria me muoyo thikereria we iguru roho yerukaira ya muno Ngai Urakumio uronene ha kigongona getheru tondu ithuĩ tutire kindu utari hamwe na ithuĩ tutiri undu tungiuga twitikirike utari hamwe na ithuĩ ndagika 5 cia kuigua kiugo giaku tukilaunch program ino thamaka tuika Ngai na njira ya magegania twage kuonekana wonekane ndatherithia giikaro giki nigetha utugirio na wambarario nigetha maundu matangikwo ni mundu mekwo ni we Ngai wa Ngai ciothe ugiturathima ayothe matwiroreire ayothe matwendete magegie ni tondu Ngai we Ngai rĩtwa-inĩ theru ria Kristo ni twahoya na twacokia ngatho amen and amen wow Martin wa Janet ndugendo tumite kuraihu nawe do you have uria ndiraigua ndakoria gathugu kanini okutia yona ogwatieragio ni gikeno kinene muno gukuona giikaro giki na timu nene muno na muhuri wa keyboard gutiri ungitake thiini wa Afrika mutinaigua ya ndoiga utiri ungitake thiini wa Afrika aini ngothi ni twakena muno ndi haha handu-ini ha Kameme TV Kameme FM kumunyita ogeni thiini wa program ino na kuhoya Ngai twi hamwe twambiririe turi thiini wa mwathani tigucindana turacindana iguru ria maundu mothe Ngai ni atugagirio na nikio twambiririe na rwimbo na tondu munene nawe muiguatha Ngai wa Ngai ciothe ndugatutige ithe hau ti hega au ni hega reke thome kiugo giki nagetha tuthie na mbere nyihite muno mbere ya Ngai hindi ria kuri na ruo muno andu ni magirirwo ni kugoca Ngai
Hindi ria ogereire ruo runene muno Ngai ndakoragwo na ruo nĩ ithuĩ tũkoragwo na ruo andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ kũgoca Ngai Amen. Hindi ria kwĩna makũmbĩ ma mũtũrĩre storms of life nĩ mũndũ akaigua ndangĩhota kũrũgama nĩ korona nĩ kwaga wĩra nĩ mawĩra kũhĩngĩcana onayo ũrona mainĩte ũguo mangĩkũhe karũgano marĩ ona maũndũ maritũ magereire no kinya hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ na makũmbĩ makuanĩte ma mũtũrĩre mũthikĩrĩria mwĩroreri witũ wa Kameme TV nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũgoca Ngai tondũ Ngai ndarĩ na ũru Ngai ndagĩte wĩra wa Janeti Ngai ndagĩte mbeca Ngai gũtirĩ biacara ciake itarathiĩ na mbere wega mũndũ wakwa wa keyboard gũtirĩ kwa Ngai gũtihĩtanĩte na nĩ wega mũno kũgocaga Ngai nĩ ũndũ wa ũrĩa we arĩ for who he is na tũtikagoce tondũ twĩna kĩndũ tũrenda kuma kũrĩ we nĩ kũmũgoca tu na korwo ndiĩ kĩndũ ndĩrenda Ngai kũnjiga muoyo nĩ kũiganĩte praise ndĩrenda kũ-introduce kũgoca thĩinĩ wa gũkũ wa Kameme TV na ngacokia ngatho tondũ millions of people angĩ matigaga gũkinyĩrĩra makwandĩkĩre no nĩ makwĩroreire na magakwenda tukwendete kimurutio you know kiundu kiria ona kigoco giki tukiendete kimurutio e kiundu kirumanĩirio ũguo we na Ngai aheo goci undu ucio ngi kugoca Mwathani hindi ria situations citũ cirĩ na kũinainio hindi ria mithingi inainĩtio ya bũrũri hindi ria mithingi inainĩtio ya mĩciĩ itũ hindi ria mithingi inainĩtio kanitha imagine tũtirathiĩ kanitha wa Janet Andũ maraikara mĩciĩ. ukaigua imagine kĩũndũ kĩu mũno tũtegũthiĩ kanitha Andũ matiraririkana mĩthenya. kinya ona matiraririkana nĩ mũthenya ũrĩkũ no mwetereire gũkinya Sunday morning mwaigua itaha rĩa muoyo mũkamenya nĩ Sunday nĩ gwakinya Sunday andũ matirathiĩ no rĩrĩ kinya hindi ria mithingi itũ inainĩtio nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũgoca Ngai nikio mwini wa rwĩmbo ainire na no nyende tũtongorio no nyende ũndũ ũyũ ũkwane our producer pale our technician no nyende akorwo akĩmuonania ũndũ ũyũ ũngiuga tondũ watũinire rwĩmbo ũkiuga atĩrĩrĩ kĩbungo kĩmwe haya twarithia gocai Mwathani wa theru rĩu tumĩteithia ithuĩ nĩ marĩ na mathita wĩra twambate na mwĩra Gocai Ngai witũ gocai Mwathani wa theru mathiĩte gũthira tũikarage na ngoro theru wĩra-inĩ wa Mwathani nĩkũrĩ thĩna kana gĩkeno rĩtwa gocai Gocai Mwathani wa theru mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩra gĩtirĩ na ngiri cionokio cikarĩire itĩ-inĩ cia ũnene ciothe cietereire tume mbara-inĩ twambate na mwĩra gĩgocai Gocai Mwathani wa theru haleluya mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩra roho haleluya ũrotũrogocagwo Ngai wa ngai ciothe tondũ kwa Ngai gũtirĩ na thĩna nĩguo tuona ũguo nĩguo twambĩrĩirie kũina no kĩnjĩra nyinage rwĩmbo rũu maita maingĩ wa Janeti nĩ tondũ tumĩte kũraihu na mathĩna nĩ megũkinya mũthia tũtikanatigithĩrie kũgoca andũ aitũ njĩtĩkĩria ithome kiugo gĩkĩ na getha tũthiĩ tũrĩkĩrĩirie thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo kiugo tũĩ mũno Atũmwo na nĩ tũkĩũĩ na nĩ tũkĩendete mũno mũno makĩria Atũmwo 16 na nĩ ngũthoma mũhari wa 25 Atũmwo 16 mũhari wa 25 maandĩko ma Ngai makoiga na rĩrĩ
ta utuku gatagate Paulo na Sila nĩ kũhoya mahoyaga makĩinagĩra Ngai nyĩmbo nao andũ arĩa angĩ mohetwo makamathikagĩrĩria kwĩna angĩ marĩ ohe no matiainaga nĩ atĩa mekaga nĩ kũmathikĩrĩria ona rĩu kũrĩ matangĩina ũrĩa tũraina ona wamera hũrai mahe nĩ gũtũthikĩrĩria kai wa Janet ũtoĩ marĩa tũragerera ũguo noguo kwahanaga Paulo na Sila magĩtongoria rwĩmbo gũtũgĩria Ngai wa Ngai ciothe marĩ thĩinĩ wa njera ĩrĩa mohetwo na rĩu bũrũri wa Kenya na thĩ yothe ĩ thĩinĩ wa njera na kinya ĩ thĩinĩ wa njera mwĩroreri wa Kameme TV tarũthĩrĩrio ũrĩa Ngai ekĩte ona ngĩkorwo thĩ yothe ĩ njera maraigire no nginyanagia kĩgocagwo kuma gwa Kameme TV tondũ gũtirĩ ũndũ ũhĩtanĩte kũrĩ Ngai witũ magĩthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria matirĩte ki nake Paulo agĩkoya kĩgoco toguo mũrakoya makĩinĩra Ngai gũgũcoka gũthiĩ atĩa ta njũria ũguo gũgũcoka gũthiĩ atĩrĩrĩ na o rĩmwe gũkĩgĩa gĩthingithia kĩnene o nginya mĩthingi ya njera ĩgĩthingitha nayo mĩrango yothe ya njera ĩkĩhingũka o rĩmwe na mĩnyororo ya mũndũ o mũndũ ĩkĩregera mũrangĩri wa njera akĩarahũka na rĩrĩa aroririe akĩona mĩrango ya njera nĩ mĩhingũku akĩruta rũhiũ rwake rwa njora akĩenda kwĩyũraga tondũ eciririe atĩrĩrĩ atĩ andũ arĩa mohetwo nĩ morĩte no Paulo akĩanĩrĩra akĩmwĩra atĩrĩrĩ ndũkegere ngero ithuothe tũrĩ oho ndũkegere ngero ithuothe tũrĩ oho mwĩroreri wa Kameme TV na kũndũ guothe thĩinĩ wa thĩ gatagata-inĩ ga kũgoca Ngai kinya gwĩ kũritũ menyera ya maũndũ maritũ mũno matũthiũrũrũkĩirie nĩ yohokaga this great team matire haha tondũ matire na issue aya no ngĩambĩrĩria kuma harĩa mũrie gaceki nĩ kaigana kwenda gũtirĩ ũtarĩ na maũndũ make kora baboseta andũ arĩa matwĩroreire ona niĩ ndĩ hau ona niĩ ndĩ na makwa gũtirĩ mũndũ thĩinĩ wa thĩ bũrũri wa Kenya mambĩrĩirio nĩ President Uhuru Kenyatta ona kĩarĩ ona make aheana mbere ya Ngai no ũndũ nĩ atĩrĩrĩ Paulo akĩrega concentrate kwĩrorera kana gũikara ohetwo nĩ macio marahĩtũka akiuga nĩ kũgoca Ngai akĩgoca kinya kũrĩ thĩna nĩgetha tũhoe o rĩngĩ ndagĩka igĩrĩ worship hĩndĩ ĩrĩa tũrathathaiya Ngai na kũmũinĩra nĩ makĩria ya rwĩmbo worship yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩ makĩria ya ũrĩa rwĩmbo rwandĩkĩtwo nĩ makĩria ya ciugo worship nĩ makĩria ya ciugo iria tũiguaga tondu hindi ria urathathaiya Ngai ukoragwo urugamite mbere ya Ngai uria wombire thĩ na igũrũ ni appointment na Ngai uturetie ndu mbere yake ukimwira Ngai ngwendete ũũ Ngai ngwĩhokete ũũ Ngai ũhana ũũ na rĩu rekei tũhoe nĩ tondũ gũthathaiya Ngai kũmũthathaiya nĩ kũrũgama mbere ya Ngai kĩhoti rĩrĩa rĩothe mũgũtũra mũkaga kũina mũtikanaine nĩgetha andũ ma-entertainwo maige nĩ makenire reke andũ maige tũrathimĩtwo na tũgakena ukurathimwo gũkorwo nĩkuo kwa mbere ũkĩina nyĩmbo na iguo mũgarũraga rĩngĩ kĩbungo kĩmwe wa Janet o rĩrĩa ndambia gũthioma mũgacenjia mũgathiĩ rwĩmbo rũngĩ please tigai gũcenjagia ũguo rĩmwe mũhũraga ndaigua keyboard yaingĩra o rĩrĩa hũrĩte nyinĩte ngĩthioma ngaigua ningĩ nĩ mwathiĩ rwĩmbo rũngĩ nĩ wega mũtwarithagie onokorwo gũthira mũno mũgakinyia hana tũkerathimĩrwo na rĩrĩ na keyboard ndĩrathiĩ igũrũ mũno gũkĩra ciugo tondũ ũmwe rĩngĩ nĩ kũhĩtũka gwakwa rĩno nĩ roho ingĩra ũkaigua ndinaigua ũrĩa hau ekugaga rekei tũkĩrathimwo tũkenere oho tũkenere oho na maũndũ maitũ twegwĩciria marĩa mahĩtanĩte tondũ kwa Ngai gũtihatanĩte rekei twoe moko na igũrũ oya ngumo gĩtĩo na gwĩkĩrĩrwo Mwathani ni ũndũ mũthenya ũyũ nĩwe wabangire atĩ tũgoka kũrĩkia mweri wa gatano mweri ũyũ wa ũtugi mũingĩ mũno no ũtugi ũyũ no ũgũthiĩ na mbere tũgoka kũrĩkia na Martin wa Janet Bad ĩkĩingĩra gwa Kameme TV Ngai wa Ngai ciothe twanyiha twakwĩra atĩrĩrĩ in the beginning God rĩu kĩambĩrĩria gitũ nĩwe ũtangĩtwarana hamwe na ithuĩ ũtangĩrũĩrĩra andũ aya ũtangĩmonekera magĩũka ũtukũ Ngai wa Ngai ciothe gũtingĩagĩrĩra nĩ ndamahe
ndaheana moko-inĩ maku ndatangatho nene wa igũrũ go take place mĩrango ĩhingũke thĩinĩ wa bũrũri thĩinĩ wa mĩciĩ thĩinĩ wa matũũra thĩinĩ wa thĩ yothe mĩrango ya mĩrimũ mĩrango ya thĩna mĩrango ya kũrwo nĩ hinya ĩhingũke rĩrĩa rĩothe tũkarũrũngana haha tũgũcokerie ngatho na kuma ndagĩka ĩno tondũ ũrĩaga kĩgoco kĩamũkĩre Ngai wa ngai ciothe ndoiga atĩrĩrĩ gũkũ nĩwe ũrĩtũgagĩrio gũkũ nĩwe ũrĩa mbararagio gũkũ nĩwe ũgũtũũra ũnenehetio na gũtirĩ Ngai ĩngĩ ĩkainamĩrĩrwo o tiga wee mũmbi wa igũrũ na thĩ mĩbango yaku ĩrokinyanĩra kuma ndagĩka ĩno Ngai ũhora andũ aku rathima andũ aku gegia andũ aku kĩgoco gĩkĩ kĩamũkĩre nĩ twakũhoya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 Wow. Thank you Evangelist Lucy Wangũnjiri. Thank you nĩ kiugo kĩa hinya ũguo atĩ Paulo na Sila ona maikio harĩa no maiguaga. Nĩguo. Ona kũrĩ ũngĩ wĩ harĩa no mathĩna aragerera aroria mũraiga atĩa no nĩ araigua. Nĩguo. Oh my. Nĩguo. Ngai akũrathime. Na mũtikanatigithie ona mũngĩkona message maũndũ ma kũ discourage makwĩra nĩkĩ mũraina ũru ũguo thikũ ici gũtirĩ hĩndĩ Ngai arĩera mũndũ nĩ ũhĩtirie mũgambo Ngai ti mũgambo akoragwo na bata naguo nĩ ciugo icio irĩ mathĩinĩ rĩu nĩ ũkũhũra kinya keyboard ũrĩkie we ũhĩtanirie ũguo hana inyuĩ nĩkĩ mũinirie ũguo mwahĩtania hana nĩkĩ mũtanina rwĩmbo rũrũ mwaina rũrũ na ndirwendete nyĩmbo ona ngĩkorwo niĩ ndirwendete Ngai ndarĩ oiga ndirwende nĩ rwa Ngai rwĩmbo heo kĩgoco mũgũthana ciothe naguo gocio cokerere Ngai kwanja huarĩkia naho atĩ rwĩmbo nĩ rwa Ngai ti rwa mũndũ ũguo nangĩtwĩra indairũna ona ingĩmboeka ona kwĩre ũini ũũ ona ũngĩgarũra rwĩmbo na nĩ rwa ndaci ũrũgĩkĩre ciugo cia gũthathaiya Ngai ũtũgĩrie Ngai rwĩmbo rwaimire matu-inĩ kwa Ngai na nĩ rwa Ngai mũhei kĩrĩa kĩrĩ gĩake ĩno kũrĩ rwĩmbo rwa ndaci ũngĩkĩra ciugo ĩrwo nĩ agũire we waigua roho akwĩra ũgarũre hana ũgwete ona tahagwete ũtũgĩrie Ngai. Thank you. Nĩ mwega mwathani. Nĩ wacokerio ngatho nĩ wa Ndaro Zakare. Wow, aranjĩrire nĩ kũnyũmba kĩremba ndĩramenya ndĩhithe. Pastor Joyce Fundi. Joyce Fundi, oh Pastor Joyce Fundi. Wow, thakame mwĩre thakame ya Jesu. Thakame ya nĩguo mageithanagia kanitha kwao. Thakame ya Jesu. Thakame ya Jesu. Thakame ya Jesu. Oh my. Mũkũrinũ wĩtagwo Reverend Timothy. Wow, mũtungatĩri Timothy mũrata wakwa. Ngai akũrathime mũriũ. Hena ũngĩ wĩtagwo Warea Mũkũrinũ. Warea Mũkũrinũ nĩ wakwa tandiga. Thank you. Na gweta mũthuri wakwa niĩ njũ nĩandĩkĩte message thimũ-inĩ yaku. Yes, ndakĩmwona. Ndamwona ona ũyũ etagwo Lamek. Yes, Gojiri. Gojiri. Ũyũ Lamek Gojiri. Mũthuri mũrata wakwa mũno. Nĩ mwĩ mũtumia ũrĩa andeithĩtie Ngai. Nĩ Ngai. Akanyita guoko ũguo. What goes around comes around. Na reke ndĩmwĩre mũtumia nĩwe wa mbere kũndwara embassy ya US. Nyotha nyumagare. Nĩkĩ mũrathaka inyuĩ? Oni ni mureta mchezo nyinyi. Kaitare na maitũ haha. Mamando akere tukene. Wow. Hena mũndũ ũngĩ wĩtagwo rĩrĩ haha. Hena Irogo waku mũkũra Mombasa. Mombasa, Kenya Mombasa nĩ mathikĩrĩria maratwĩrorera. Na hena my brother wĩtagwo Kim, murata waku. Aya. Eri atumire message kuri andũ aingĩ mũno kuma Naikuru. Oiga Naikuru Kameme TV, Martin wa Janet nĩ kwere. Hena MC murata wako wĩtagwo Dan wa M-Pesa. Wow. Harĩa hetagwo gwĩtagwo Keyword. Keyword twakimona ha Gĩthũrai. Na rĩu ndagĩka ĩno hau atwetereire. Hau na family. Ngai agocwo. Mekĩrĩte maĩ karai. Mekĩrĩte maĩ karai. Hena mũthuri murata mũno nĩ Haribu Jina tengeneza mwili. Etagwo Joel Mucembe kana Global Event. No banga magongona mothe. No tũbangagĩra maũndũ. Nginya magũkũ Media Max. No tũthondekagĩra. Joel Ngai arokũrathima na nĩ wageithio nĩ mũndũ ũngĩ mũbangi wa magongona na mũruti wa wĩra wa Betans. Etagwo Timothy. Wow. Hena mũtungatĩri wĩtagwo Reverend Samuel. Samuel mũtungatĩri wakwa. Na kuri no anga nĩo marokire. Akuri no mwe kũnyitĩrĩra andũ ao mũno. Ona nĩ ngwĩrĩte producer ũngĩ haha ndamwatĩrĩrĩ. Ũhoro ũyũ rĩ nĩ ithuĩ twawambirie. Kũiganĩra. Ũkũrokire. Gũtirĩ kũgeithania. Nĩ ithuĩ twaregire gwathĩkĩra akuri no. Iganĩra na mwathani. Ũngĩũria Bishop Magondu. Ũcoke ũthiĩ kũrĩa Huruma gwa Kũrinũ. Ũrie Kũrinũ ũcio. Ũthiĩ kũrĩa gwitũ Kĩhiũ mwĩrĩ. Ũkore Archbishop Ezra Njoroge. Wamwĩra ũũ akũraga iganĩra. Rĩu thire tuonete ũhoro ũyũ. Nĩ mwone. Nĩ kũhinga no Ngai nĩ mwega.
no Ngai nĩ mwega rĩu nĩ twacokia ngatho na nĩ tondũ ndĩrona andũ meteire kĩgoco na njĩra nene mũno na officially no wa launch rĩu nao nda declare tũrĩa Ngai atũraga muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru nda declare onene wa igũrũ go take place magegania gwĩkĩka as I launch mũthenya wa ũmũthĩ kĩgoco gĩa Kameme TV gĩgĩtongorio nĩ band ya Martin wa Janet ũmũthĩ mweri 29 mweri wa gatano mwaka wa 2020 tũgĩtũgĩria Ngai wa Ngai ciothe tondũ gwake gũtirĩ na gathĩna oyo goci Ngai maũndũ nĩ macenjia igũrũ gũkũ mũhuro wa riũa now it is a new beginning ndatangatha kĩambĩrĩria kĩerũ torĩa Ngai atũraga muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage tondũ nĩ ũnjĩka wega irio ciakwa iria ndĩaga ona nguo cia kwĩhumba nĩtwagũtĩĩa mũno Jehova kũrĩ mũthenya ona ũtukũ maitho maku nĩ mabaraga ndingĩhota nĩ gũcokeria waku Mwathani ũtũmage ona na kũiguaga moyo naguo endeaira kũrĩ mũthenya ona ũtuka
motiva moyo Now that we are fighting the coronavirus, your favorite newspaper, People Daily, wishes you a safe stay at home. PD newspaper is reminding you that you can continue enjoying news, entertainment, and sports every day. Get your free online copy, daily and old copies, by downloading the PD app on Google Play Store or Apple Store and get your e-paper anytime, any day. For real-time news updates, visit pd.co.ke. Stay home, stay safe. People's Daily, Kenya's #1. Fear, panic, anxiety, our lives at risk. Ministry of Health has confirmed the first coronavirus case in Kenya. Our days changed. Counties, towns, homes, our borders locked down. But not for long. For together, we will reclaim our own. Together, we must unite to fight and protect those we love and those who don't have. This is why we are calling on all corporates and well-wishers to donate to the COVID-19 Kenya Fund so that we can fight this pandemic together. Bega kwa bega, we shall overcome, and together we shall rise. Coronavirus COVID-19 is a respiratory virus spreading across the world. The infection is spread from droplets of coughing and sneezing of an infected person, touching or shaking hands, or being in contact with contaminated surfaces or objects with the virus. The signs and symptoms are fever, coughing, headache, body ache, difficulty in breathing. The disease can be prevented by regularly washing hands with soap and running water. Avoid close contact with people who have flu-like symptoms. Avoid handshake, hugs, and kissing. Also, protect yourself by covering your mouth or nose using a disposable tissue while coughing or sneezing. If you experience these symptoms and you had traveled or been in contact with a person from a country reporting COVID-19, you should isolate yourself for 14 days and seek immediate medical attention or report to the nearest health center. This message has been brought to you by the Government of Kenya and its partners. For accurate information on COVID-19, dial *719# or call 719. Follow us on Twitter at MOH_Kenya, at spokesperson GOK, at WHO. Wakati huu tunapopambana na janga hili la corona, ni muhimu sana kuhakikisha umejiweka mbali na hatari ya maambukizi. Hapa MediaMax tumehakikisha ya kwamba gazeti lako la People's Daily litakufikia popote ulipo kila siku. Ili usipitwe na habari zozote hapa nchini na duniani kote, download PD app katika Google Play Store au Apple Store. Unaweza pia fuata habari zinazochipuka kwa kutembelea tovuti pd.co.ke
upate e-paper yako leo. Stay home, stay safe, ili kwa pamoja tuangamize corona. People Daily, Kenya's #1 free newspaper. Toikararie nĩ tabarĩra ĩkoniĩ airĩtu atatũ nĩo Mwĩhaki, Njoki na Gathoni. Ngũrani yao nĩ ta thĩ na igũrũ, no igũrũ wa mau mothe no nginya maikaranie. Toikaranie mũthenya wa Kiumia thinacara na nuthu cia hwaĩ-inĩ gũkũ Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Kwĩcia nĩ werorera ũgĩũka barabara ũrĩa ĩtariĩ maĩ nĩ twekĩrĩirwo mĩberethi no tũtigana kuona maĩ. Ithuĩ nĩ twakena mũno tuona watuĩka mũgambo witũ. Rekeratha tũrĩũkaga nginya gwaku itũũra-inĩ nĩgetha tũigue mateta na mathĩna marĩa mũngĩkorwo mwĩnamo, tũkamoya na tũgatwarĩra atongoria kũmakora mawabici-inĩ, na gwakinya nĩ ihinda rĩa gũkorwo atĩ tũtiramakora kana kũmona mawabici-inĩ, tũrĩmakoraga kwao mĩciĩ-inĩ nĩgetha ũtungata wa mũingĩ ũkorwo ũkĩgacĩra, nĩgetha mũikari wa itũũra na ũrĩa wĩ macinani akorwo akĩamũkĩra kĩhoto na kĩrĩa gĩgĩake. Nani Ngatha ya Nyandarua ngakũrehera ageni magakũhe mwĩhoko, tũkarĩrĩria cia mĩikaranĩrie, ũgima mwega wa mwĩrĩ na wĩigithia, naguo wa gatano o ta mũtugo tũkagwa kĩharo-inĩ tũgebarita tũkainĩkĩrĩria Kiumia na Thitairũ. Maũndũ mothe nĩ magĩrĩru. Nyitanĩra naniĩ Njogu wa Njoroge na Nyawĩra na niĩ Wangĩcua Kariũki o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano, thinacara cia rũcinĩ o nginyagia thaa 5 cia rũcinĩ. Toikaranie nĩ tabarĩra ĩkoniĩ airĩtu atatũ nĩo Mwĩhaki, Njoki na Gathoni. Ngũrani yao nĩ ta thĩ na igũrũ, no igũrũ wa mau mothe no nginya maikaranie. Toikaranie mũthenya wa Kiumia thinacara na nuthu cia hwaĩ-inĩ gũkũ Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Eso! Wetagwo Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Iwe gobono yokaela, yora konore watu ngai ile ageni kenete. Baba ile ageni kenete, ausanja mwengoro yakwa, ngai ile ageni kenete. Ndwatindĩrĩirie ũkũrũ wake wamũheire mwana Isaka, Kariũki mwana ũrĩra mĩtheko. Baba ndirĩra gĩthithi ũkenete, Baba ũcanjamũre ngoro yakwa, Ngai ndirĩra gĩthithi ũkenete. Mono
Kuya bataire onde mondo Wera motira githini Kaye wakaye mwana Aka Adire githini ukenete Adire githini ukenete Ausaja mwego yakwa Kaye dire githini ukenete Ndoka maetia makwa Ndoka deya urua kwa Gai Utora dirire githini Dirire githini ukenete Baba dirire githini ukenete Usaja murekora yakwa Gai dirire githini ukenete Venera vida, menera ndokawe. Venera vida, menera ndokawe. Venera vida, oire tu wathino, wanake wathino ni urathigitha, wihoke Ngai. Oyi wanake wathino, urathigitheka. Venera vigitha, menera ndokawe. Oh my. Venera vigitha, menera ndokawe. Venera vigitha, menera ndokawe. Venera vigitha, menera ndokawe. Oina momenya negwa, venera vigitha, oina mavi, monane maigwe. Venera vigitha, venera vigitha, menera ndokawe. Venera vigitha, menera ndokawe.
mwego tiga Kameme TV muthegi wa ruriri wow thank you ndo warothe maragitwirorera na tugacokia ngatho muno he muthuri murata wakwa koro kuria Karuri Muranga etagwo Eloi Labasaba La sabakirani ngai wakwa ajira ohereire gikero kimuti iguru riu Karuri yothe ya Muranga ndiraigua kigoco gia Kameme TV niguo thank you asante sana Kang'ethe Eloi asante sana na ngeithie andu maigana tondu message ni nyingi hana nguya ni uri andu makenete ni Kameme TV ni tondu wa kigoco yes evangelist wa ngojiro igatiriri withina kana gwi gikeno retwa ria ngai no riri goco haleluya utira makania uhingiritwo mucii anga mieri igana na tugeterera mweri 3 kana ngai ni agekondu no bado tutire turi na matanya no ritwa gutira makania wira waku ukomete atia yes ngakumaka haleluya gutira makania na makurumire magigucambia magikwira na wira waku riu rora kuma corona yoka wikarite kuma corona wokoro hingiirwo nyumba don't worry ngakumaka haleluya thuru kigoco kia muthenya wa umuthi niguo na giki kirarehirwo hindi ria bururi wothe ugagaite niguo ni gukuhoreria meciria gukwira atiri kwina undu mweru roka uyu wona wambiriria guku menya kwina ungi kana ri atia na nigetha na nikwamukira thimu cia andu eri kana atatu aria mena kuo uguo niguo county yes riu nyambe thome SMS iganona nigetha njoke ngiamukire andu maiganona ikana ni atia yes ndirakora mundu gwitwo Ares Dev na nake gwire no gwiriria hara producer yo broke kigwa Alice Dave favor Alice Dave favor emetapo-ini muno uria Ngatanakuru yes nyuko iko leke ngwire emetapo-ini ni mwana wa Facebook ya Kameme TV yes tuthi hari ucio ngi tuthi hari ucio ngi onake tago Jaidier Mugambi Njoka arakiwe kuria Tharaka Nithi County kigoco imewaka moto kabisa tondu wa horo ucio thank you onake tago Carl Morrison wewe kigoco ni kiega muno wa Janet mu Nigeria Rwe mareto makigwa makigwetoka igwa hanuka ne mwana wa Navasa kule Naivasha thank you very much ketone ogi wetagwo Josewa Karau sabiki munene muno sabiki na akiuga Karau mitambo-ini muno kigoco imeshika gushika barikiweni na he mundu gatugeithiti twa bethi ari kule Karuri Kandara thank you Benjamin Mkapa aiga ekuregethera 45 muraka na mwaki niguo wa mwaki tora wa diso ni meroge mwaki no ne tu niguo thank you kayoro kurathima Samuel Gashunga kura kayore Naivasha agakiwa wangwan kigoco ni wangwan ni wow niguo no guthaikara saika haleluya oya tawo kagenyi marimari oh yes kumwa charagita biashara center bahasha biashara aiga bahasha ikindu biashara center uzi araiga biashara center aruga twekwo kwa chivi uneta karaiga atiriri biashara bahasha to ya hathi no ni sawa uzi ari hana gothomete against niguo ni kuharu murona kiwa bahasha ukanyitwo ni roho wa finance yes riu twikire thini wa SMS ya Kameme TV kwina baya 21182 eyo andu matumite Morini Mbaka kuma kwa Orojorolok akuga mahiga thabari ciothe matikahingiria andu nyumba kana mama heirio aya Kameme TV tuko pamoja tuendelee moyo thank you very much no tuthiete eyo ni SMS hena mundu gwitagwo Nancy araiga kwa Narok akaiga wow kigoco imewaka aiga hapa mnatubariki moyo wangu umesivu bila unafiki God bless you my brother my sister wetagwo mucina kutoka Githurai Batabai Githurai reke ngwire Githurai tugutuma mahwa nona evangelist ni arageithio hau kigoco imeshika sana turathimitwo muno Martin na team yako wakiuga
no akure atheruti na evangelist wangu njiri MC Jimmy wachage wachage ekure kinango ndunyu njeru nyumyo yeo akiwa kigoco ne moto thank you tobi hari uyu gwitagwo Mwangi wa Simoni ena kuru na ikuru reke ngwire mashabiki ni hu unaona ule makihana waiga hiyo show iko juu sana ngai akumutwara kuraya muno thank you etagwo ndungu wa mbica gatanga riu ni gatanga ya kianda ikane ya rugongo to riu ni de wa kianda aiga ni muraturathima muno ngai amurathime ni kibindi kirotura amen uri hoya riega hena ucio ngi hena reke ngwire guku message hana mahuti reke ngwire andu makeni Jerry Kangethu Jerry Kingethu akorwe Rĩo nĩ rĩtwa rĩega. Rĩu tũgũcenjia. Cuhi wa Magi. Cuhi wa Magi, thank you mũno mũrĩ ahumberiri. Nĩ Ngai. Ugakiuga ndagurĩti tuko mitamboni sana. Thank you. Hallelujah. Andu nĩ ingĩ mũno nginya mũndũ gwĩtwo tũngĩthiĩ haha mwena ũyũ ngĩrĩ mũno wa Kawaru, nĩ igua Kawaru. Kawaru. Ena mũndũ ũngĩ wĩ haha ũguo wĩtagwo Betty Macharia agakuwa kwa mitamboni sana ena mundu weto Kirufi thank you very much Pastor Kamau wakaitha wa KAG thank you Reverend Juguna agakuwa mitamboni sana kuria Godi Naivasha twina mundu weto Reverend Kuria Godi Dani wa Mariamu thank you very much mundu weto Cecilia Miroge Edition mwini twendete mwigitio wa Shira thank you very much my brother Jerry wa Uji thank you my sister Pastor James wa Inaina and wa Deliverance thank you Pastor Getahi Don Home CFF thank you very much Ashiro Bonyela ngayira kurathima na gwike maundu mega Mose Wagi na wa mucie wa Kinyari thank you Bishop Jen kwana atia thank you Mukurino Demethio no ni arahonokire ni arahiririe kigo kiu Demethio aratuo pastor areto pastor yes areto pastor kefugi sawa DJ MacD ako ndani sana amaina wa OTC thank you Reverend Joshua kuma kure gugwitwoko Iro thank you very much Waigwa thank you very much Matha wa Mau emitaboine Mary Benson mundu gwitwa mwiri wa kuma kure Bugoma thank you Karitei my brother thank you bwana Karitei niko kwa emitaboine Paulo Mugunyi Thoma atene thoma Mugunyi thoma watene thoma Mugunyina kama wachapo murera darasa thank you very much wakiwa kigosho imeshika sana na Alex wa Jamii Bisholi kuma kure Mwea kwana ate my brother thank you kwa mitabo inigero munathima Martin na badi yaku turi arathime muno guku Uthiru thank you very much muriega Martin kaya murathime kigosho imeshika ile moto yaku wote wa bali thank you Martin muko poa sana wa Janet guku Mombasa nini kuingia ni rahisi kutoka ni balaa nidi kwa lisho nakwambia kakangu Kunywa maji madafu Mombasa no uthi wetie mucere we niete wali ikore thina-ini thank you gure wa Mwembe tayari agakiwa kwa mitamboni sana ena mundu ge stock hapa Roiro Radio wa Mathai thank you very much Sweet Melody Peter thank you very much Jogona Karaoke kuma ACCNS kure Dadora wakiwa kigoso ni kiega muno ena mundu Orokrau mundu gwitwo Martin Kamande akondani sana thank you very much Martin kigosho ni kiu hai twekuo muno evangelist wangu jini aturathima haya kure kihiu mwiri gwa Martin wa Janet ri hena muhunje witagwo Pastor Dani arakigwa kihiu mwiri guothe ri kumewaka moto kijoto mwiri ndukagwete kijoto mwiri toru mwiri na kuhiuha iroranwo uga wega gikuyu kihiu mwiri no president Uhuru Muigai Kenyatta ni okire na agicenjia ku aigwita Kenyatta Farm ni njuri marakena ni kuona kao ga gwiciarira thiini wa Kameme TV chairman witu to Beni Githae Mundu oh my kwana ati Beni Githae Mundu geithiria Heroes of Faith you're there Job Ayub kwana atia Jerry wa Sadoro thank you very much na dikiweka na line ni ina andũ erĩ kana atatũ tũngĩamũkĩra mundu gwĩtwo Abi
Thank you very much. Thank you very much. Ero murathima na mwike maundu mega. Mundu gwitwo Kamemege Kofio Joy Mundia. Thank you very much kwa mitambo ine muno. Mundu gwitwo Lea Kim. Ucio timuini. Mitambo ine muno. Mundu ngwi haha uguo nye ndiramuna no kuruga aretwo Macharia wa Rori. Cio nake atwara marori ma. Thank you very much. Mundu gwitwo Mary Benson ne kumugwetete. Mundu gwitwo andu mahana nguya haha uguo na mwerekera wa kwandikio ikaraini na andu aria mangiuga na kugicani-ini muraigua atia tabarire hana atia thini wa nambe uramena thini wa screen-ini ndukiuga tabarire hana atia na ku Apostle Breakthrough mundu afata muno gakiuga tabarira ikuo muno. Caleb, thank you very much. MC wa nguvu Karango wa Muraya, thank you my brother. Shage kuma kesi kwa mogaka akire alikiuga na mogaka akire mitambo-ini my friend. Asante sana inyuothe muri mitambo-ini inabe na ku reke tumukire thimu imwe kana igire tuigue andu maroiga atia kuria macinani-ini ona guku Nairobi. Naha mundu witwo Zakare ketukuigwe. Hello Kameme TV. Hello Kameme TV. Hello Janet. Hey. Hello Kameme TV. Hello turakuigwa wega. Hello. Yes, gwiciria ketuonenge tuigwe mashabiki maroiga atia kuria gicagi-ini ni tondu kigoco ni muoto henengi ketuigwo ngi ndamwona line-ini ugwitwo ukuigwa ugwitwo tukwamukire wega tuigue wega. Yes, reke tobe turorerwo line-io nigetha tuthi na mbere na kwamukira thimu kuma kuru na kuru ni tondu giki ni kigoco moto ndikana atia na ndo tondu me hare ugo magithikiriria kigoco ri reke twire mwathani amukire ogoci ni tondu niwe mwene irio mundu gwitwa Ibu tunengereria igire tuthiete niguo aya tena murata tahana riange. Haleluya.
Oh, hallelujah. Hallelujah.
Kobona Jariria Kobona Kobona Jariria Kobona Kobona Jariria Okera Amuka Mukama Toro tulia nyumba mwe Tutige bara Ega ina dayo Na muge na guamuna Ega ina dayo Na muge na guamuna Ega ina dayo Na muge na guamuna Ay,
Oh, hallelujah. Tukamakenera makuona makuhudhia muno. Ajira weneke ati wa mone. Nehutika mudogoria nehuthia nyitite guoko. Kaine guthondeka njira haria hatari na njira. Weneke ati wa mone. Nehutika mudogoria nehuthia nyitite guoko. Kaine guthondeka njira haria hatari na njira. Cheza! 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 Eliwa! Mwago, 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 mwago. Cheza!
siomoke. Natio siomoke, siomoke. Natio siomoke, siomoke. Natio siomoke, siomoke. Cheza. Ewa Obedi. Bishop Kasawajiri. Siomoke. Siomoke. Directa we. Arajiro madha ndona kare twambiriria. Eka gugu kwina roho wa Ngai atia. Niguo. Gugu akane kwagira we. Yes. Eka ri atia. Ona mundu gwitwo Bishop Gachawajiri aiga guku ne kwagira. Guku ne kwagira Bishop. Thank you. Bishop Teresia Kahiga ona reiga guku ne kwagira mugaka. Mugaka. Wakire. Agunyarite. Ate wanginyete. Ege kare jini kare kejo. Ege kare njuna. Yes. Mwangi, thank you very much. Mudhiri tuwedete muno. Mudu to Obedi. Mokorino. Hey, Sami, thank you very much. Ari othe mwakoro mwe mitapo ini mama nigima. Message hana guya haha ginya agi wa mote. Ari kuria sociani. Maraiga kameme tosha. Yes. Ona gure wathika. Araiga kameme tosha. Omuthe
muthegi wa ruriri nakwira muthegi ena muroiga wow iyo kigoco kitagwo kiongo wa nyamu ici kiongo wa nyamu ici kiongo wa panty nĩ hore ita gũtira ngĩgwĩta nĩ gwagĩtagwo hena mũndũ rĩu kamburi kujia ni kaburi kana kaburi ni sawa ore aregitwo ruse thank you very much kwa mitambo-ini inyuothe ngai kia mundu gwita woi ni kurikia murane muroiga woi ura kujira ni thaa thita ona itaragitikia ona ithuĩ turetikia ona ndirona ngai wa moya mũrathime mũno kigoco ni kiagĩra mũno irio kigoco ni ciana kigoco kia ngai gicoki wa kuma kure Kiambu thank you gicoki gero kurathima ena mundu ngoiga haha nyimbo icio ni cia ndathima mũno etagwo Honorable Maina Njenga Muthuri mwanata wako muno gwitwo Honorable Maina Njenga. How are you my brother? Thank you very much. Ena muno grajira haha. Araiga kanitha wothe wa priesthood na ngeithie our Dr. Bishop JJ. Na ngamenya ona we ni uraharirio horo haha. Nigetha uke. Na muthenya wa Sunday. Sunday ino uguo no rucio. No umuthi. No umuthi mwanyona ngeira. No umuthi no gutugutinda rucio ni ithuĩ tukamũririkania atĩ nĩ Sunday tukamũririkania na Sunday na kiugo ta gĩkĩ tucoke tuheo kiugo gĩa Sunday nĩ ndungata ĩrĩa ngũharĩrĩirie mũthenya wa Sunday ndungata ĩgatuhe ciugo cia hinya mũno nĩguo umenye atĩ Kameme TV nĩ kũrũmbũĩtie ũguo tũgĩendĩti atĩ Sunday kwambĩrĩria thaa 7 uga thaa 7 kana uga thaa cigana thaa 7 saa 7 saa 7 kamili o nginya harĩa cikehanda thaa 9 na tuga nĩ gũthiathia tũthiathie tondũ nĩ mũthenya tũthiĩ mũna ĩkara rĩ atĩa ngona ndagĩka nĩ ithathatũ itigarĩte hena mũndũ wĩtwo Marima ma Njege Marima ma Njege akorwo kũrĩa mũnunga Marima-inĩ ma Njege kũu kũhana atĩa mũnunga Kangarĩ. Thank you very much. Kitheria mweheshimwa gwitwo Wangari wa Kigo. Hena mundu gwitwo Evangelist Paulo K Ndungu. Ndagithoma kũrĩa githa wa PCA AIPCA. Thank you. Betty Mwangi, thank you very much ukorwo imitambo ine kero kurathima na gwike maundu magegania. Kigoco iko juu sana. Giki tikio kiheragirirwo. Ucio niguo aroiga. Naivasha George wa Kaba. Araiga guku turagirio ki thithino gwe kuringa iko koma ringa Alex ndamwana wa Jamie Bishop araiga ndakoma ona nginya riria tabarĩra ĩno ĩrĩka atĩa ana andũ mataretĩkia nĩguo tũrathiĩ ena mwĩnaga nĩ gũthiĩthiĩte ena mũrata wakwa wĩtagwo Wambui wa Njĩhia arajira tuko ndani sana. Thank you my sister Jomudia. Thank you wewe turaga we shabiki yake Kigoco so ni wangwan tuko mitaboni sana wagwan selector salimia mukuhe Mwangi ni Mwangi rigaithie mukuru weri bare iha nene muno agima kiuragia kana kwi mundu riu no gucokia Honorable Wanyoro arakua ekuria Zimmerman niguo tabari no iro ni andu othe na ngeithie my sister murata wakwa etagwo Karo autaga kuria mucii munene na ngeithirio wa Joy othe hindira waigua Martin wa Janet yakwa mitambo-ini matiunaga kuu no estate ikirio ha rugongo riu ndeigua no kugoca kuu no kurugaruga riu kuu riu maramenya nĩ Ngai tu nĩ ũndũ wa kĩũndũ gĩgĩkwo riu nĩ kugoca hatirĩ ũndũ ũngĩ. Thank you Karo no ngĩthiria wa Joy kũu ũguo na wĩra ũcio mũrutaga nĩ mwega mũno. Ngai witũ amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Niĩ njĩtagwo Martin wa Janet na tabarĩra ĩno ĩrĩkoragwo ĩhana ũguo na nĩ tũrĩkũrehagĩra ageni matiganĩte. Muini agoka haha ta Charles wa Shira ndenda oke haha atutware rungu wa metha Elijah Mira my friend wiharirie ni we koina live hiyo ni we hara turutanĩtie my brother Elijah Mira eje mwana takora mitambo-ini muno ka hapo nĩ tondũ ũhoro ũrĩa ũgũkorwo thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ĩno nĩ ũhoro ũtarĩ ngiragia we wehere nĩ tondũ gũkũ nĩ Kameme TV mũthĩgi wake wa rũrĩrĩ bas Grethi rĩu waigua atĩa waigua nĩ ũkũhamaka gũikara gũkũ niĩ gũkũ ndingiuga ũkiuga gũkũ nĩ kũndũ kwega gũkũ nĩ kũndũ kwĩna irathimo itahana ta iria cirarĩ hau kabere he bata kuga irathimo nĩ cirathi cingĩhĩte nĩ twarathimĩka mũno nĩ twakena nĩ mwĩroreri ũguo waikarania na ithuĩ
watuikaria twagoca Ngai Ngai ucio twagoca na turamugocerwo mwaki-inĩ ũyũ ona kũrĩ na mwaki mũtungati atwĩra rĩtwa rĩa Jehova Ngai no rĩrĩgocagwo o nginya hĩndĩ ĩngĩ tũkonana Ngai wa muoyo akũrathime mũno. Aha. Yes. My brother. Yes. Kutoka kule Kayoleni. Kule Kayole. Mwiki. Othe. Ni Kayole na Mwiki. Ni Islandi othe. Islando. Eni. Hizi ari tumiuga. Nego. Thank you mwiroreri wa Kameme TV. Muthigi wa ruriri ni twakena tona twagoca Ngai hamwe na ni twamenya kene ni tukumenyana niguo tugwitikia ati kigoco giki ni gigugutwara handu hangi. Mwathani aromurathima na mwathani aroikara na inyui o nginya tukonana hindi wengi. May God bless you. Amen. Hena muhuri wa kinanda. Me ni teacher. Ni teacher. Ena PhD. Ira raiwa rero Kakameme. Soka guo. Aiwa rero Kakameme. Agacoka guo. Rĩu tai. Brother wakirikio kirute. Karibu. Na no twekerie rugiri. Naigua guku kwena maguta matwara ciara. Ndiracihetera guku. Ndiracihetera guku. Guku atubanduki. Yes. Guku titirauma. Guku niko tukugocera Ngai. Na we mwirori urathimwo muno. Njĩtagwo Mwangi wa keyboard. Yes. Wow. Hena director witu watu direct wega muno etako Kablaki. Ajire ndimugeithirie brother yake egwitwo Jack. Jack ari kuria Murang'a ndiraigua aroyo thi ahagaraite kugaragara ni uria kigoco kia mugi kwena mbura koguo era ndoro hau ha mbura ndiwe. Thank you Jack. No ageithio ni Kairo Kablaki no director wa tabarira ino na producer wako gwitwo Bwana Murithi. Thank you very much na oya kamera ega muno guku athaka arathimi ari na ndumena ngoro njega ikora githaka mundu kurehe kanyamu gaka gagitinda gikogire agatinda gikio ukora githaka na thuti na tai kana ri atia kana hero ni Murithi producer anjira gathika kau ni tondu guku gwitagwo Kameme muthigi wa kiria na andu hena muthigi no nginya athie na mutaratara nginya hakorwo na thuti na tai reke twire mwathani wega niguo mwathani amukira ngatho ni tondu wa igongona ri twakurutira muthenya wa muthi amukira gutika reke ithuĩ twage kuonwo no we wonekane thĩinĩ wa tabarĩra ĩno nĩ twakura nĩ thank you nĩ tondũ nĩ ndũĩ kũrĩ andũ mahona nĩ kũrĩ ngoro nyingĩ cia coka muoyo ona bũrũri-inĩ wa coka muoyo amũkĩra ngumo na gĩtĩo tabarĩra ĩno ndamĩiga moko-inĩ maku Kameme TV mũthĩgi ndamĩiga moko-inĩ maku thank you no mĩtheremie mũno makĩria na mũno nĩ tondũ wa kũrehe kiugo gĩaku gĩthathaĩrio thĩinĩ wa nyũmba ĩno o ũguo rĩtwa rĩaku rĩathiĩ Kameme TV ithio uguo mwaki wa therera gutherere o uguo twahoya wega waku o nginya tukora na mwiroreri muthenya wa Sunday kuma thaa 7 nginya thaa 9 thiini wa ritwa riaku Ngai na ria muruguo tuhana twetikia amen ni guthiethiete ikuria ndiriragiria ikugerera njira no njira theru yaguthitũra itheru mũrĩmo ũrĩa warũ nĩgũthiĩthiĩte ĩkũgerera njĩra ĩno ĩtagwo njĩra theru yaguthitũra itheru mũrĩmo ũrĩa warũ ĩkũgerera njĩra ĩno ĩtagwo njĩra theru yagũthi bũrũri ũrĩa bũrũri ndĩriragĩria nĩgũthiĩthiĩte onane Sunday ĩtithanũ twĩna mũrata gũtahana tarĩ angĩ Jesũ nĩrĩo rĩtwa rĩake no mũtũũre geithia mũndũ ũmwe nĩũmwendete we moko na igũrũ woce Jesũ ũgeithie rĩngĩ ũmwe nĩũmwendete ĩtwe moko na igũrũ twoce Jesũ ũgeithie rĩngĩ ũmwe nĩũmwendete ĩtwe moko na igũrũ woce Jesũ